Ngikugeithia o ringi na ni ndagiuka nigetha ngorwo ngikurehera tabarira ya hakuhi na ino ngwiraga ni tabarira ya gutiga ndakumenyithia maundu maingi muno megamaine na maundu matiganite na muthenya wa muthi tabarira ya hakuhi nawe ndakurora maundu megi ndwari na mirimu thiini wa micii itu twana korwo tukiigua maritwa ta maya ndwari angi makauga ihi ni murimu no muthenya wa muthi nigetha tutokwo maundu ma ndwari na mirimu twina mundu ugwitwo Njoku wa Kamau na ngwiraga tutanathie na mbere hutia hau uguo u subscribe u follow na kohota ohoto okoro ogishare mbica ino nigetha iria ingi ciothe tukwo tugikurehera cia hakuhi nawe cia gukinyira na njira nene ritwa riakwa ni Muthama wa Maina na ngikinyite mundu ugwitwo Njoku wa Kamau ugeni nigetha tugithie na mbere tumenye maingi mega mainie na ndwari na mirimu Njoku wa Kamau thayo mithekanyi niguo Ithayo kumukwirira moboi uri okuo okuo ndikuo itari na uru menyereirwo ni mwene nyaga niguo eni acoka haha jongo ini ici citu I nigetha tukiaria maundu matiganite turunge igire ithatu cia ruriri riu kwona korona maundu megie ndwari na mirimu tutanaingira hau geithia mwiroreri undu umwe muthikiriria nigetha tuthi tukinyitanite niguo nyambe ngeithie mwiroreri wa tabarira na hakuhi nawe ngwire gucokerie ngatho ni undu wa gukorwo kuoya ihinda riri utwirorere tukirunga ici igiri cia ruriri tuhiganie tondu gikuyu kiugagwo muthenya na ikereka ria ruhia uri utoyo umuthi utoyo umuthi umenye umuthi rucio naguo umenye uguo kuringana na uri urathii ugugutwara niguo niguo eni thiini wa micii kona korona maundu megie ndwari megie mirimu ndenda tukorwo tugitariria mwiroreri muthikiriria akorwo gitaukwo maundu maya maundu meri me meri tondu igwaga mundu ni agia na kahoma ni ndina murimu uranyitire reke njambe ngicugurikira maundu ma murimu ukahura mundu thimu kama niki worire uguo ni ngoretwo na ndwari ya miaka igana ona niki itakoretwo tukiaraniria ndwari kuringana na unduire kuringana na ugikuyu niki gitumaga mundu akorwo kugia na ndwari thiini wa micii na niki gikoragwo kina thina riria mirimu ikuingira thiini wa micii kana mutiriri wa mundu kiumbe murimu ndwari na murimu ni indo igiri ngurani tondu murimu ni ritwa riumite kumana na urimu ni urimu ni heho urehurithirie uringi uranyitwo ni homa uraingiria heho uragia homa kana hihi urarwara pneumonia iyo no uguo niguo tungiuga ucio ni murimu kana ni kuria urarire kindu kiuru na nda urathukirwo ni riu ucio ni kana hihi kwa muhiano nduhuthagira cukari uracokora urahuthira hihi ni uhingiirwo kindu ni ndagitari uracokora urahuthira kuhingirwo ri kuhingirwo ni kuhingirwo ni resort ya gukorwo wina ndwari ni ndwari igatuma uhingirwo ndikanwa ithira hau ndiranyita wega ati ni kindu urihagio ukarega gutwara niyo itagwo ndwari ndwari ni kindu wetitio kirega gutwara ukinyitwo ni ndwari ugithi kwi mugo murigitani agikuhingira kuhuthiraga kindu kina ukahingirwo kuhuthira kindu kiu tondu ni urihagio kindu he kindu he thiri utari wariha he ndigireri utari wariha tutanaingira cia ndwari ke tombe tuithiri cia murimu cia murimu nigetha tuone kana ithwe twitaruriri kana ithwe o mundu kiumbe ni murimu akoragwo akihurana naguo kana ni ndwari akoragwo akihurana na riria mundu akunyitwo ni ngina wathe wa kimwiri niguo mawathe maingi ri cikoragwo cia ndwari tondu mirimu ri murimu murigitani ni akuhota kurigita tondu ni agugikurigita ona miti ona matuko ma tene no kwari arigitani na ni marigitanaga na ndawa cia miti na ugakihona na mithaiga ya miti ndawa ni kiswahili mithaiga agatukania mithaiga muiri muti ungi na ungi na ungi kuringana na uge wake wa ugo na agakuhe ukahona murimu okorwo ringi ni murimu ta wa nda urarite kindu kiuru na hihi okorwo ni murimu ta wa heho agakutukaniria miti ugathirwo ni heho mwiri tata he mithemba ya mirimu nigetha mundu ngerie gutaukwo na undu mwena mwiroreri akorwo agitaukwo murimu ni kindu ta homa kindu ta muhare ukarwara uhere ringi ni kwaga gwithamba maundu ta macio ucio niguo twitaga murimu na ni undu ungirigitwo na uhone undu wothe ungirigitika uhone malaria ni murimu malaria ni urimu tondu ni kwirithia rwage ukagwatwo ni murimu tondu ni urimu
kuguo murimu ta kindu ta cancer iria tuga ni onagwo maita maingi ugakora ni uraheo mithaiga no kahona oko ni ta typhoid kunywa mai moru na kuri indo itari njega ukagia na murimu ni urarigitika no kahona no ndwari ri ndwari ni igeragia muno kurigitwo na ikarega ikatigirira ati ndwari maita maingi tugaga ni spiritual ni undu urarihio wagirire ni gwika muno maita maingi urihine kurihine kwa ndigiriri yeni nguna ta maudu megi murimu matari matari na mierethere minene tondu ni twakiguo matiri na mierethere tondu onawe mwene ugiciria ri ni ukuhota kumenya na nima ndarwara typhoid ri ndathi kwi murigitani ri ni ani hotaga kunirigita na ngahona ndarwa oko ni ndwari ri wathi kwi murigitani ri ukona ni iramugia na ikarega kuhona tondu ni ndwari ni twaru ni riage kwi tondu andu ndona korona na case citiganite ukaigua mundu athire thibitari niguo akauga ndirari thibitari na ndoretwo ngoretwo ngithuthurio mirimu itiganite na ndironekana magiciriria ni ka magiciriria ni malaria gikorwo ti malaria ndagitari gikija ni typhoid gikorwo ti typhoid gerwo ni tumor gikorwo ti tumor gikorwo gerwo ni cancer gikorwo ti cancer ndagitari akija coka ina mucii nigetha mwirore kana hihi maundu makwanyu nimo maramugia kana ni maundu make mucii niguo hau ni ho riu hakinyaga ukamenya riu ino ni ndwari iraingira thiini ino ni ndwari riu hindi yo no uhote kumenya atiriri withirania ati iyo ni ndwari ucio ti murimu tondu korwo ni murimu ri murigitani ni agia kurigitana mithaiga no hone no tondu ni ndwari ri ni kindu urarihio ni kindu kirarihio ni kindu urerwo utware handu hana nigetha uhone nikio gwitagwo ndwari twana korwo twina cases cia gukorwo turarigita ndwari turarigita ndwari tuwe ni mirimu ugakora maita maingi muno icio nicio ciekuo ona tha ici tukiaria uguo ri mundu mau nimo maingi muno ati mundu ni ndwari nayo no ageragia kurigitwo ta murimu ukageria gwetherwo ndawa ukageria gwikwo maundu maingi nginya ukeragwo ni uguthinjwo no marigiririo mohoro ugakoraga ni ndwari wagirire gutwara kana ni kindu warihagio tabe tumurike maundu maciana maciana cienini twana tunini tukoragwo tukinyitwo ni tumirimu tuingi muno ndikana gugitwita tumirimu kana gugitwita ni ndwari tondu ukoraga mwana agigakinya ni kugimara agigakinya ona gikorwo mwana wake agigakinya ni kurua gitagatiini giki gia guciarwo nginya miaka iri tatu ina mwana ni akoragwo akigio muno ni mwiri hindi ungikiuga we wita muheani wa kiria ungiuga ni ndwari kana ungiuga ni murimu mwana ni kuga atiriri ati araciarirwo araingira thiino koguo ni mugeni guku thiina wa thiino ni raithi muno akorwo akigwatwo ni mirimu tondu maundu maingire ndari aramenya ndari arogihiga ahote kwigita gwika maundu koguo maita maingi ciana inyitagwo ni mirimu ni undu ringi wa kwihurithia heho gukuruma cikaria giko ciana ni mirimu na nikio ni irigitagwo na ikahona na ungienda kumenya wega ni ukuona ati mwana wona akura kura he handu akinyaga agatibira no uhoro wa mirimu kambo kamurekia tondu hakiri ciake ni ciakura ni amenya ni mahitie kuria giko ni mahitie kunywa mai moru ni mahitie guikara itari na furana kwina heho riu ukarora uguo kona ni atibira na ni atiga gukorwo ena mathina riu macio ma mwiri at least ni ndagia na kumenya utiganu wa ndwari na murimu tumbe tuikirie nigetha tucoka riu tuerere niguo turikie maundu megie ndwari wega nigetha tumenye ndwari ni ta iriku cingihonwo atia na mundu amenyaga atia na ndwari maundu ta macio niguo tuikirie o hanini na ngaririkani ati ino ni tabarĩa ya hakuhĩ na tabarĩa ya hakuhĩ nawe reke tũthiĩ na mbere na kũmenya maũndũ maingĩ mũno megiĩ mainie na mĩrimũ na ndwari na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Njoku wa Kamau nĩgetha agĩtũtarĩrie maingĩ nĩgetha wee wĩta Mũgĩkũyũ ũgakorwo wĩna ũtaũku wa kwenda kũmenya mũrimũ rĩrĩa ũragweta atĩ niĩ ndĩna mũrimũ ũkamenya ũragweta ũhoro wa kĩ na rĩrĩa ũrauga niĩ ndĩna ndwari ũkamenya angĩkorwo nĩ thirĩ wĩnaguo nĩ kĩndũ ũtatwarĩte kana hihi wĩ kĩhiko-inĩ hihi wĩ mwana mũciare na maũndũ marĩa mothe makĩrũmagĩrĩrwo makinya mothe ma gũkĩrera mwana kana hihi ona ũgũrani-inĩ ndũhotire gũkorwo ũkĩmarũmĩrĩra na he ũndũ ũngĩka na weheranwo na ndwari icio mũndũ ũgwĩtwo Njoku wa Kamau nĩguo mĩrimũ nĩ twarĩkia kuona mĩrimũ nĩ ya ĩrehagwo nĩ kwaga wa mbere no tuge hihi nĩ kwaga ũmenyo kwaga ũmenyo kana kĩndũ gĩtagwo ignorance kuona ũndũ ũcio to nginya arabu ũgacoka gũkũrehera thĩna ndwari rĩ tatwana ta tũramũrĩka maũndũ maingĩ megiĩ ndwari mĩgambo irumi
digereri cietagio mesie ikaga gutwarwo niirigagereria kurehoya mundu ndwari ate kugikorwo ni gwatigitwo kirumi mutikane kiondu muna bara ile ukuhurwo na ni kirumi kiu ri okorwo ni kirumi gia tiri ni ukuhurwo bara ringi ya kurwara maguru ru maundu maria turakienjera tukona na iyo ni ndwari iyo ni ndwari itarigitikaga ni murigitani otiga hihi okorwo ni kirumi gikugwatite ri uhoroherio kana uragirwo kirumi kiu digereri kindu giatigarite ni gwetagio kindu ta ngoima kana thenge ni gwetagio kindu ni kwari kindu ta uihwa ni waregete gutwara ukanyitwo ni tumaundu tumaundu tu tunyitaga mundu twagaga kurigitika ri na ndagitari akageria muno gwetha tumaundu tu akaremwo ni akaga njira ri cietagwo ndwari na irigitagwo na gutwara tatambire ha wari horo wa uihwa tondu ngucirie hau ta muno mwana wa kahi no nginya twarirwo uihwa ni getha akiwerwo kirathimo gia kugimara ni undu uriku ni ndwari iriku ingukunyita we wita we ndwahoirwo irua na mburi cia uihwa citwatwarirwo ati ndingioneka tari ndwari hihi tukitua kwaria ri no tuone ti ta ndwari no uma wa uhoro ni ati he ndwari mundu ucio ararihio tondu ni ukumuona ena wonje wa ringi wa unyui wa njohi utari na githimi tondu ndarihiirwo uihwa ni ukuona ena wonje wa miikaranirie kihiko-ini tondu ndarihiirwo uihwa no ndingioneka tari ndwari tondu ti ya mwiri no ni ndwari irarihio akorwo na mutino nginya wa gukorwo ndangigacira thiini wa biacara niguo miikaranirie yake ya ndugukora ndatumagia ndugu niguo no kona ni mwanake na akinya handu hiyo na akangina mundu angihikia niguo hii no ikoro ni ndwari iramucema maita maingi ni ndigiririe yo irehaga thina ucio tondu ndiekire atia ndiatwarirwo thina ta wa ringi maguru kunikanga maguru kuonja mitino itaramenyeka uria iroka icio ciothe ni ndwari ni ndwari irihagio thina wa ta wa hakiri ukona mundu ena thina wa hakiri mental disorder na he mundu ngiuriga hihi kana ni undu uyu ni ukoretwo wikiritwo uthuthuria ukora mundu uramuria wenda kunjira maundu maya mothe makoragwo magikika hihi mirimu na ki ni maundu mega maine na ndwari tondu to ruriri-ini rwitu maundu maya mekoragwo magikika nginya hihi ona ndurire iria ingi ni ukora maundu maya magikika no ugicokia uguo ri ngurie mundu ni atonya kihiko-ini ugakora ni waga ciana na watuiria undu uria watuma wage ciana hihi ukiracia hari maundu utekire kuria urathii kuracia he ikinya wagararire maundu ta macio no makorwo ni ndwari no ndwari tondu ni ndigiriri ira itatwarirwo kihiko kiu giaku gikanyitwo ni thina kianyitwo ni thina tondu ni ndigiriri irarihio ni kindu urendwo utware ni getha kihiko giaku kihone ha ndakorwo ngikuria uhoro wa he mundu ungi ungienda gutu challenge aturie uhoro ucio muraririria wa ndwari ri wenda kunjira niguo ukoragwo ugicungiriria maundu maya ta hihi uguo wakorwo ukigweta hihi wonje wa maguru wa utaramenyeka kiuria kiu ni kiega muno muthama meciria makinyaniru kiuria kiu ni kiega muno tondu gukorwo mundu atari na meciria makinyaniru ri onayo no ndwari hari yo ndigiriri he kindu kirarihio ni kurarihio kindu ta utungata wa ugo kwanyu utungata wa ugo maita maingi ni urigagiriria andu gukorwo mena thina wa hakiri tondu ni ugi mucii wanyu wari na ugi wari wa ugi wa guteithia ruriri no inyui mugiteaniria ugi ucio riu na inyui mukagia na mbara hakiri-ini cianyu ukonaga mucii uraciarwo ciana cina thina wa hakiri i thina wa tombo tondu undu uria agiriire ni gwika ri ni ugi aikurukagirio agiriire gukorwo agiikurukirio ni ngai agateithia ruriri no magiteaniria ugakora mbara ni yake ni ya tombo uguo ona iyo tumitaga no ndwari muno maita maingi ni ndwari ya ugo niyo irigagiriria maundu ta macio ni ukoraga ciana thiku ici ukoraga kwina cases nyingi muno gukora na no weka wega muno na no wega njokie kiuria kiu gitanora woria ati kana hihi ona kwi ndurire iria ingi kana kwi andu a ruriri rungi ri kana ona cio no ndwari kana no ruriri-ini no ithui ruriri-ini rwitu turona icio ni ngoretwo muno ngigeria kwenjenjera kirira muno muthama na ngona ati ona ndurire iria ingi ri ta riu andu a ruriri rungi tiga ruriri ruru rwa gikuyu turaria ruthiomi rumwe ruru turaria ri maundu maingi ni mathiite mahananite
na indo iria irari hio guku nyingi ri citikarite ndigire rire ni ugucikora ona ku kwao ri ni irihagio no ikare hio ringi cinjire ngi na bara igathie ikahanana ni ndirakoretwo ngika ngika utuiria munene muno thina wa Kenya nigetha amenyekana hihi mori ino ito yoreri tugaga mori ni irihagio yoreri kana no gukwirihagio no ngika utuiria ucio ri ngikora thina wa nduriri ciothe iria twi Kenya ri ne marihaga ne aingia one marihaga ureri ngikora ni kurihagio ureri na niki urakora okorwo gikuyu ni kwina ndwari ya murimo wa sukari ri ona wathi kwa mathai kana ona wathi kwa abaruhia ri kana uthi kwa kare jini ri ugakora ona ome na ndwari ya murimo wa sukari tondu hena kuhanana he kindu kirihagio na ku no kirihagio ndina mwanake murata wakwa ni twige ihinda nake maito wao aumite kuria gwa Kalenjin na akagia akanyitwo ni ndwari yo ni turitaririe wega ni ndwari iriku eho ni turiko eho ni turiko tukimiaria to ni turi murehe haha ni getha ikire wiro ucio turi tutire na handa kanyingire kuda tukor tu hele tororaga bara cia mici tukiona ana ki uria mena bara nyingi no kigweta ati undu cio rehagwo ni ba ni ndwari niguo mundu ngimenya e mwanake kana e mwiretu munini angimenya ati ko ni kuri ndwari ni kuri ndigiriri cia rikuo na we ona dakinyete ha kwa jie gukinyukia makinya ma mwangita kugurana kana kumenya kana kwanyu ni kuri ndigiriri ri ni hihi ungithuthuria wiigwe wina thina wina ndwari kana wina undu ura utaratwarana wega ri ni ugiaga indo ciaku ringi ikaga kugia na rugwata guoko ni ukona ni uriire muno nyuine wa njohi na wanangi kuine na indo ciaku kwanangika ri undu uria mwega no gucoka na mucii uthi withuthurie kwanyu umenye andu akwanyu maikaraga atia maito wanyu maguragwo atia cucu wanyu aguragwo atia ni kii giatigarite thiini wa uguraniini wa cucu wanyu kana wa maito wanyu ni getha hihi umenye kana hena ndigiriri citigaririte ni getha uthi utware ni getha uhonio hone ndwari mudu kihikoine na da menya nagia ni ki maudu make matikaranagia okora muthuri na mutumia ni makarogo mena haro si sita sita menyekaga kiambiriria ni ha umuthi mwanyuga no horo wa besha rucio mukagunyuga no horo wa ciana okemuga kanyuga no horo wa wihokeku ino no ndwari no to sita ona no to metire ndwari tondu no nginya no ni kuhonio honagio ndwari ri ni kuhonio no tå mä tire ndwari na no tugire kihiko kianyu kina thina na thina ucio no uhonirio no må cokire thutha mwämenye atä rä rä atä kuma niä rä niä ndä tanjå kuwa Kamau rä nyumä te ha gwitå gwatari atä a må ciä witå nä kä gä etagio nä å tungata å rä kå warä ku å gäkorwo kä rä hio nä getha kä hiko gä akwa gä kahå rwo mbara ndatuä two å guka å yå ndatuä two ekaga atä a nä å tungata å rä kwaheanaga rå rä rä inä worä ire å kä riganä ra nä getha ngorwo nä ndä rarä hio ndä å iå kie nä getha mbara ä no ä nyihe maithe maitå me å kiri nä matige kå hå ra rä u maå ndå ta macio kwa må hiano å ta rora må thuri na må tumia tondå hau nä ho maå ndå makoragwo magä thå kana okorwo må tumia nä ahikire thä iniä wa må ciä na atå raga augaga ndarä etä kä rä ka kå rä a må ciä näguo mami wa må thuri ndarä a må iå kia na nginya arä a akorire kå u ahanaga ta atarä må ciä na meciria-inä nä atä nä akä hikire na andå a nä ahikire näguo å ndå å ngä å ragia må no rä nä mägambo kana irumi cia mbarä atä mbarä na nana rä citiagåranaga å gacoka å yå å gathiä å kahika kå rä a wahika rä wahika kå ndå må tagä rä re kå gå rana kwarä kä rumi kä å gå rani atä må tikanagå rane kwa mbarä ya ng'ania å gakora å ndå å cio rä nä å gå kå gia wä kä hiko-inä kä u na nä å kå gä a na mbara tondå rä u we wathiä gå ikara kä rumi-inä wathi kwamba kä hiko gä aku kä rumi-inä handå haugä irwo må gambo nä ho wamba kä hiko gä aku gä tingä gä a na thayå tondå kä na kä rumi kä rumi kä u gä ta thå rimwo wega kä enjerwo nä kä å ragwo no nginya å rä koragwo wä na thä na tondå nä mä hä rä ga ä rä na maå ndå mangä ta macio kwa njä ra ä mwe nä tue rä u nä kå nina tå ranina ndwari tå ngä cinina atä thä iniä wa mä ciä tondå ndwari nä twakä ona nä cia mä themba mä ingä ndwari no ä ninirwo na gå twara
hatire okuri hathire hatire okuri hathire nikio iko kiwa gathire utari ho no wa urogie he okuri hathire mathire ma mangi mothe okuru wa uri kuri hagio ihwa uri ho oko kuri hagio muri oreri andu metikire kuri ha okuru kwi ma utungata ma ugo okuru kwi ugo kwanyu wi kuo na no nduri wona na ni uri hagio ugo cio no no kuoyo okuoyo nigetha bara ithire mucie kugie na mundu umwe ugutungata mucie nigetha bara cia mucie ucio ithirathire na ndwari we nyihe ene ah ni ne daso kya gatho ne dire menya ndame ya no to difaga magu magi maigi nigetha tarugo wakoro kindariria ati hari mundu uwi wana hona ndwari tukotumire tukimire he mitambo ine nigetha onake andu mamuthikireria mamuone maigwe wira wake na makimenye uri ona mangi kamurugiko akigera thina to cio hihi na cira kare angigera nigetha ndwari igithire ngatha cio manya mundu gutojo kwa kamau thank you so much ah tikiro doge ntwari kia tafara ya kuwe na mwanya wa umuthi hari umuthi ngukuthagathagire maundu megie mirimu na ndwari na toko tukimenya utiganu wa indo ici igire gitona kimya gukite ngikurehera kaundu kange we utoi thini wa tafara ya kuwe na we ritwa rekwa ni muthama wa maina ririkana ku subscribe ku share na undu mwe na ku follow thank you so much tona kimya gukite.